Nĩ mĩaka ĩrathira o 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari yanjĩrĩirie ceceni cia Huduma Centers gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩ na Akenya makoretwo mateithĩkĩte kwa ihinda nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩoya maratathi mao matiganĩte marĩa mendekaga wabici ngũrani cia thirikari. No hihi rĩ, Akenya kana aikari gũkũ kaunti ya Kiambu nĩ maũndũ marĩkũ mangĩenda makorwo magĩcenjio kana gwĩkĩrĩrwo makĩria nĩguo centers ici ikorwo ikĩruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Na no ngũrie atĩrĩrĩ, Huduma Centers gũkũ bũrũri-inĩ nĩ iteithĩtie Akenya? Cikĩambĩrĩria ciarĩ na mwaki hanini, nĩ cionekaga ta ikũruta wĩra wega gũkĩra wabici ingĩ cia thirikari, no ciaikaranga nĩ ciacokire igĩcokera o ũrĩa wabici cia thirikari ciahanaga, noguo ikoretwo igĩka rĩu ũguo. No kona rĩu nĩ ciambĩrĩirie gwĩtia mahaki. Wona wathiĩ kũrĩ Huduma Center ũrenda kĩbandĩ, ũgetio merĩ, ũgerwo ũrehe kĩndũ kĩnini na nĩgetha kĩndũ gĩaku gĩteng'ateng'ere, na igatuĩka rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno makĩria marathiĩ kuo. Igacoka rĩu ikahana ta ciongerekeire andũ makĩria na makĩaga ũhoti wa gwĩka ũrĩa maugĩte, ũrĩa ciathondekerwo ciĩkage, kana gũtuĩka atĩ nĩ irutaga wĩra na mĩtũkĩ makĩria ya ũrĩa mawabici macio mangĩ ma thirikari marĩ. Tondũ kwarĩ atĩ Huduma Center yarĩ ĩrehe ũtungata hakuhĩ na mũingĩ, yarĩ ĩrehe ũtungata wa naihenya, na nĩgetha maũndũ marĩa marabatarania, akorwo nĩ kĩndũ gĩa gũthiĩ nakĩo kĩnene nĩyo ĩtagwo passport, kana nĩ kĩbandĩ, kana no kĩndũ kĩngĩ gĩothe kĩrĩa ũrenda gĩa gĩkwo na ihenya hau ũguo, rĩu nĩ gĩcokete gũcererwo mũno makĩria. Ũrĩa ingĩũria nĩ atĩ hihi thirikari ĩkĩte mabũrũri marĩa mangĩ marĩa makũrĩte, ũhoro ũcio wa ũtungata wa mũingĩ wa gũtungatĩrwo indo icio cia gũthiĩ nacio, kana kĩrĩa ũrenda, akorwo nĩ karatathi kĩrĩa waciarirwo ga gũciarwo nako nĩko getagwo birth certificate, kana nĩ marũa ma ũgĩthiĩ kuma nja ya bũrũri, kana nĩ hihi nĩ kĩbandĩ, nĩ ciĩkwo na ihenya ũndũ ciũke hakuhĩ na mũciĩ. Na no kũhotekeke ũguo, tondũ thirikari korwo no yongere ũtonga wayo harĩ gũkuhĩrĩria ũtungata ũcio kwĩ mũingĩ rĩ, na kwĩna nenda cia ũkinyanĩria rĩ, no mahote gũkinyanĩria atĩ wĩna thimũ yaku guoko-inĩ gwaku nĩ ũkũhota gwĩka ũtungata ũcio wa Huduma Center. Huduma Center ĩkorwo atĩrĩrĩ nĩ ũtungata wĩ guoko-inĩ kwa mwananchi wa kawaida harĩ Wanjikũ. Ũguo nĩguo ingĩũria. Kengũria atĩrĩrĩ, kuma Huduma Center ciahingũrirwo gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, nĩ iteithĩtie Akenya? Rĩtwa makwa njĩtagwo Salim Maina wa Nyambura, na kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno, tondũ Huduma Center kũringana na ũrĩa tũteithĩtie, nĩ tũteithĩtie mũno, tondũ document ciothe cia thirikari nĩ ciahotire kũrehwo hamwe. Nĩ tũracangĩkaga mũno hĩndĩ ya mbathi, tũgacangĩka mũno hĩndĩ ya kuoya ibandĩ kana kĩbandĩ kĩora, no rĩu twathiĩ harĩa Huduma Center tũrakorwo tũkĩona indo icio ciothe hau kwa njĩra hũthũ. Na nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩenda hihi macenjio kana mekĩrĩrwo makĩria nĩguo ũtungata ũcio ũtungate wega? No kũria ingĩũria thirikari ĩhote kũrehe Huduma Center hakuhĩ na mũraia. Ta rĩu niĩ njikaraga Gĩkũyũ, no twenda Huduma Center nĩ twambataga rĩ mũno, tondũ tũthiaga Safaricom, handũ hetagwo Safaricom, na tũngĩreherwo hakuhĩ na ithuĩ population ta ya Gĩkũyũ arĩa matũrigicĩirie. Kwamũkĩra kĩrĩa document iria ũkwendaga, no nĩ hacokire hagĩkinya handũ cikicoka na thĩ. Ona nĩ ũthiaga Huduma Centers icio ũgakora gũtirĩ huduma imwe iria ũkwendaga. Tiga tũkorwo atĩ nĩ center ĩ handũ atĩ no nginya ũthiĩ ho, reke ĩkorwo ĩ devolved, yũkerehwo thĩinĩ wa constituency, atĩ niĩ ndoima haha, ndaima ndĩ haha Kiambu, okorwo nyuma ndĩ Gĩkũyũ, ndathi harĩa haitũ sub counties nĩ ngũkora huduma icio hau ũguo. Na marehe okorwo nĩ macini iria cia gũtũma mohoro ta ũrĩa matũmaga hĩndĩ cia ya gĩthurano. Nĩ twĩkagĩra gĩthurano haha na tũgekĩra kũrĩa kĩrĩa kũrĩa polling station-inĩ, no igacoka igatũmwo naguo the same. Reke registrar ũyũ wĩ haha Gĩkũyũ aheo macini cia computer cia wona woka wa register, okorwo nĩ gĩbandĩ ũkuoyaga, okorwo nĩ kĩndũ kĩngĩ ũkwendaga, na okorwo nĩ mbathi, kana okorwo nĩ indo icio ingĩ ciothe, ũkahererwo haha, agacoka akoya agacitũma ona harĩa na macini. No rĩu nĩ hakoragwo na delay ĩho ĩgĩaga ya kuga atĩ mũndũ nĩ twekĩra mara twandĩka maratathi haha twaihũria, acoke moywo nĩ mũndũ, hihi athiĩ na matatũ na no ciũrĩre barabara, kana ningĩ oe na ngari, ona ngari nĩ ĩthiaga rĩngĩ ĩgathira kũrĩa gũthiĩ. No korwo ciĩkĩrirwo cigakorwo kompiuta-inĩ cigatũmwo kũrĩa headquarters, ĩgakorwo huduma ĩyo nĩ yahũtha mũno. Acio nĩmo mawoni ngũrani marĩa maraheanwo nĩ aikari gũkũ kaunti ya Kiambu megiĩ ũrĩa Huduma Centers ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩgũithio ngathĩ nginyagia harĩa mũndũ arĩ, ona kwahoteka mũno ciĩkĩrwo ng'enda-inĩ nĩguo mũndũ wĩna thimũ yake angĩikara handũ na akorwo akĩoya iratathi o rĩothe rĩa bata rĩrĩa thirikari ĩrabatara kũhũthĩra wabici-inĩ o yothe. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ nĩ Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.